Ndacia to. Tukiribu tule tuothe mucaragia. Pasanga gakwa turekondete mbere. Tutaonana tena. Ngwire. Uthuri ucio ndangikura. Ndagikura. Atha icio menye 70 kid 1. 72. No aragire 40. Aragire 40. Haya. Okay. Aragire ako 40. So you minus miaka yo motigirie 40 ige ni Gen Z. Kwa jaro igire miaka ria ari njera 20. Igatarwo. No imagine ko njera miaka 20. Niruko ni murakaru muno. Ni murakaru tondu wake mwana giake. Arugire ndangioho njera miaka 20 yuke kumuhe. Ni mitu yakio. Arugire rogithie gikera muno omwe. Kiriko? Aigire reke mwana kio kira muthumbura muno na mwana akora muthumbura muno. Aya. Aigire ndagetekera arumire mitugo yo. Asa. Ndagetekera oho no kwamba kumuha. I will deal with him. Miaka ya twendia terire njera ri ndenda getarwo ni arakara muno arugire mwambe mumainasi arafu tondu ati no ndo akonda kumumenya muno muherie nge 10 70 murute 30 atigwa na hote ati 10 ni abestire muno mutara menya no tene jana arugire be the leader of the Gen Z arugire no way wow no by the way ri ni ne ndimwendete personally ndimwendete na ndimwendete tondu ndari uhinga ucio munene ona pressure stress ati mutira mugeka ati mugeka menyonyo nenda guthie ciatu yo ri we muhinga ndurathie no we utari uhinga ni arathie wende magwo visa no ngimwo visa ri twakire baha njuru muno ko muthuri cio aikatagwo haria hake akera gavana wewe kijana ulikuja hapa juzi kizaliwa nilikuwa hapa ulikuwa hapa mbera nimekukua awo ndo kerebetigite gukua muno we ni we uthikiru tisho njuru gukireo na torokirwo ni ukwambata ati hutia kanitha wambate ngitheru ahoca gwetu ni thirikari ugatucire ikarango hau na mugunda ucio wi goro gucia kana kio ithagirwo mata nikio demand uguo demand uguo kekwire anda thwa muno cio muno hau ni amenyaga angeherio ri ni mundu ngiambati France cigana ona hau ndagwira uguo kore mundu ucio ngukira mutongu muno no na angiharikia no ne hakitwa affordable of course ni tikio gitumire u konja cia ngoroba bote kana vipi nikio thicaga arafu ri ona ni ge guthii akenyihia akuga thirikari ni njega muno igacokio mbona wake ri akona usikanya kwangu ikanyaga nitacheza gitaa masaa 7 ne thekiuga ati matigacere kuu wi andu amwe ati agiuka kuu eguthaka gita mathaa mugwanja non stop mathaa mugwanja yani maisha marikaraga ri ni maisha makome mahoreru ndari pressure cia mundu anyita gita no atunge rwimbo na cirikane marui aigamba tururi aruhe gondo akunyaga taru rwana na ciato ri mwicika matiamenyani aguka ne kuina taru no ni marui mbere ona rutari hone marui ndagwa ke ngwire anyway ne ndicera rimwe kuo yani no yo cera nanyera kumwona behind the camera akora ruhia kwera mugeni umekuja nanyera kumwona riri behind the camera I believe he is totally different asa ni dikora managi behind the camera ri ni ndireciria ni mundu tofauti muno kwa nitha kana one on one one wabici kana tugacera kanitha taigwe one wabici awabici dai kore muru kana tugacera kanitha tacere ona kanitha no tugathe guikara thi no maikaraga thi thitini haya eni atumia macuka niguo waka utikagirwo mibuto ti andu othe muikaraga thi ndorore recently fatani tugathi na matabara katugathi na ngonia imuthenya mahoya ma bururi-ini ri ena mahoya ena kesha kana spiritual clinic nyagora na spiritual clinic aikone rera atongoria wa hutini na ndari ndumu makage by the way no aiko we hana ni uri wacera tatuire
kwa muthuri ucio na kegwe ni thini wa andu aria mana ikara horo igio gukorwo mena kanitha Nairobi na magathie muno ri muthuri ucio ni ikarite andu ingi mahingite makanitha no wake utigagwo rugamite uguo tondu ndari uhinga na utigagwo ucuhite na riu gwake ri auga ndenda gaitoka kana igagatia igagatia ndenda itonga thici kumuthini endaga athi nigetha mahoere matonge kunjira itonga ti wira muhuthu ti raithi kunjira itonga ti raithi no ni kindu kimwe ndimwendeire ni anyita ngita that man no tara itonga ikiumbwo moko ati uka uka mwendeire ngita muno ha ngita ri ainaga na ngoro imwe akomete thi na ndire ru ona no eke atiriri ona akina akiritaga nayo eri thimu ndimenya kuria rutaga muthuri ucio no ikara Nairobi na kana marionete Nairobi reke ngwire we Nairobi ni amegarire Nairobi ni ukamana muno uyu okera muno uyu ungi is a powerful man. Nairobi tuigua we ni muthia kwendia dawa ya nyenje yakoni tiri mwikiriirwo gapako Nairobi kuri dawa ya mende actually no go survive Nairobi take ri adirete na all kind of people akadiru na mikora akadiru na buroka iria ciragwo ni tamidu ati iria ukira mwene akadiru na mikora na athimu ekwira we utakaje mathiri theru we ora direte nake no thamana gere akanitha-ini akadiru na mundu wothe ungi mucuhora kuma iguru muthuri ucio ni yumitie we ni mundu urutite wira muno na actually he's a legend. That is it. Yeah, he's a legend. Ucio no ekuga story ru agikuhe kariko ndekitwo story ni mutumia wake ike nguiri matanganire mutumia thia kumureka ndo hapana usiniambie hivyo inde bika rehe thina akahana nginya tari bi ore ika interview riu nyakinya hando no ore ika interview ucio aguthenia ri ndamikiriria andu kuria ngwiciria no meroragira ari hathina muno ucio ne aguthenia ne uthio kumuria kina ari hathina muno akwethekera atu maigana Gen Z ri tora iga hikitie Gen Z by the way ri mutumia yake very young nikocha orite maita 16 mutumia yake hindi ke interview ri oigire orite maita 16 na ndo twari horo wa around how many years ago ati mingi tondu hindi ya covid ni gwigite orite ni gwigire orite maita 16 204 riu coko tari ogere wina mutumia ucio tangorite no me hindi o kiondia covid makorete mahikarite kindu ta miaka iri koguo ko miaka iri orite maita 16 ri na hene ngi itano ri koguo ndugi tari o mwaka ora maita 8 koguo orite maita 56 wakuni ariora maita 56 agiria leo nitande kuraka leo tondu kwiragwo of course mutumia no nginya ore at least rita rimwe tia toguo na no nginya ikara guticaga mutumia no nginya ore at least rita rimwe na no nginya ikara guticaga no thie koguo ko mutumia waku ndari ora umenye wina gathina na ugutwikaga ona kura kwao ri to nginya kona reason ira make sense no nginya ore at least rita rimwe ko ndari ora ai wina gathina mucio ucio uke counseling mutiakirwo akiria primary counseling wega uke rutu kazo twina riri kirathi gitu gwita thiga counseling Parothi Kahora Marriage Counseling Center na twina office tukumigura ko tukumigura Thika no kwenda Thika ne ndo ndo Murang'a hare mari samanagia andu amatu neho hega ni gatagati-ini tukumigura tikwenda kundu complicated tatwari nyumba kiria Thika aikaria Thika tukumeseria Thika ai koda riora no mutumia no nginya ore no nginya at least once na ndagakorwo na reason enough no agacoka na tugo kamugira koguo iko nduri wora we mutumia ni uri wora no ndatumia anko nduri wora ni uratoigua tutio wega wagite kura niki no ni njui tutio ga ni ukura
no nginya at least once tutira-advocate ure no tuwe nginya nä å rä te na meciria nä å må tigä kinya nä kå ra rä akoragwo å rä te meciria-inä ona ningä tå mä rwo nä macocanaga we nä rä wora akorwo nä rä wora rä atiganake ona nä mendaga gå tigwo hanini ambie rugä re one ai no rä u reke ngwä re thä na wa kå ra rita rä kwä na thä na tondå wa å rä irio ciratå manwo nginya na kä rä a rä u kwä na nginya nduthi ya kårehe irio ĩni ndå thire å kä hå tha tå irio nä tå ratå mo na nduthi tå ratå mo na boda ningä maica nä mahå thä te system ya hau gatene na tha ici rä ona å kä enda må tumia akuona gä cagi akarĩaga wega rä ona å rä te rä no kå må thomagia irio mamwe akaigua nä ciaingä ra akarigwo atä rä rä andå aya no mahätanirie kamå ndå wako karaingatirwo må tongu atä aretie irio cikare no kå nderivwo iraderivwo gå kå abreke ngwä re må tumia å rä te rä må ndå rå me ndimenya kå rutaga mbeca cia kå rå ria na tå maica nä twagagagä ra kidogo tå nä kä ndå kä enda å hinyä rä rä ke ndå ngä hinyä rä reke kuona å hinyä rä rä kä ora arabu gä karoga kwä ra atä rä ndä wa tå kwaranä ria ndä tu må gakiranä ra arabu ndä thiri rä å tirä okoraga thimå nä endä kä te arabu rä who to start the conversation ndä thiri nä gå tirä å gä cå thä rä rio atä rä rä nä atå mä tä ndatå ndigå tå monanie no atumia rä gå tirä kå ra moraga atä kå ngä rwo kå ra kwä na kå rä a kå rä atumia aingä ona mora kinya gä cagiri nä agå textaga rore kana no å mwendete nimefika no mwendete akora tere nimefika akora tere aiko ndio authority yaku ndio authority yaku neko ni orire aiko amefika wapi ndenda kuona atiriri tunike no kirajecirio na tiko guo orea gucokia ekugera stress era stress ri arabu ri uziga kwa atiriri I hope umechukua hizo nguo ziko nje. Ati ulikula? Kuigua thakari urire. Ndamba ukura kari urire. Ona neko na kara guthaitha. Hapa ukwatere. I hope kuna nguo zilikuwa hapo nje umechukua zisinyesewe. Haya. Ona no wacokia ri ukamwira. Nui na ndura nginya ndurauga hai. Ni wacha nazo. Si ulienda. Aikaraga siko na ubaya. I hope umekula. Pole. I hope umekula. Andå no marĩthwo na mũtiganĩte ni Ngai no mwega gũtondũ tigo ciheha he andũ mabataire gũtigana mũno nĩ nyonete nginya andũ matiganĩte mĩaka 20 na 30 macokanĩtwo rĩu mũtumia nagĩrwo gũkua ciana orĩte kũrĩ kũndũ kũmwe ciana itakuagwo Ndiguga ta Meru ndũngĩkua ciana. Ato Meru nĩ kũrĩ mũndũ njũĩ ona kĩrĩa ona oiga Meru ona rĩrĩ ona Western na rĩrĩ ona tiga gũthiĩ kũnene Maathai tikuagwo nĩ mũndũ hikĩte kũu na no mũrata waku aya okay nĩ mũĩ nĩ mũĩ no ndagĩkua ciana mũtumia kana mũthuri mũtumia ndagĩkua ciana ndagĩkua ciana ouma na ngiu haira na to kũu nĩguo igua barũthi rĩ no na rĩrĩa nyina wa mwana ũrĩa Maathai oka kuona mwana he ciugo aragia ũkĩigua mũndũ auga na mwana wako ndakanarutwo gũkũ ũmenye mũtumia ũyũ ũkorana ũcio mwana na ingĩ haha nĩ ira ũikarĩtie ũrĩa na ũcio mwana thĩna ũrĩa gatũngana naguo mwana ũcio wathiĩ naguo akambia kũrora gĩthũkũ na akarũa hei nĩ ngĩũĩ mũndũ ũtarĩ wagĩra mwana wake kũrĩ makorwo matigĩte ciugo cia mĩthemba ĩyo akauga wakwa ndakanorũrio koguo nĩ woima ũthiĩ wĩ wike ũma ũthiĩ wĩ nyika no ndakanorũrio na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩru tondũ kota kĩoho tondũ mũtumia ũcio no angĩgĩa mathĩna rĩ no ndagĩkiuma nĩ ũndũ wa ciana maũndũ mamwe rĩ no mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kũũra by the way okay tũigana o rĩmwe rĩ ona ndagatige gũkua ciana nĩ athiĩ wike nĩgetha ndagaikare nĩ ta kabureki nĩ gwĩciria nĩ ta kabureki makoma gĩcaria ona no nĩgakoragwo gekega we ona mũndũ nĩ abataraga kabureki na rĩngĩ ona arĩ o concerned ona athiĩ no arenda kũmenya wikaire atĩa ũhana atĩa tondũ to wega ningĩ gũkĩaga kwehera ningĩ no wega weherere wona mũthuri ũcio kana nĩ akwendete of course ningĩ reke ngwĩre ona nĩ wega ningĩ na wathiĩ kwanyu rĩ ndukoiga nĩ kũra wora ndũngĩgeria ndoiga njoke njere weekend no ngacoka Monday ndũngĩgeria rĩu thĩna ũkoragwo rĩrĩ thĩna ũkoragwo wĩikare wiki ũraigua thĩna bata na gwaku arabu reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũrĩte na mũthuri waku nĩ mũtambũre kũrĩa gĩcagi mũgeka shopping ndagũtũmĩra kĩndũ mũgeka shopping
Na uti kindu ara guikiria. Mathira mara tunganaga namo ri. Afu gutire kura kuru ta ure na ciaini marakuria ati kataraki kuhurira. Ngiga kuigwa mukiaria. Muthenya wa mbere ira atiri muthenya wa mbere karibisha kwa gai. Karibu. Mukirio kuo. Ithe wa Njeria hana atia. Nairobi mwatu Nairobi mamu wanyu. Na room. Muthenya goka hwaini. Nĩ gĩũkire maitũ ithe wa Njeri rĩ mũtiganĩrie atĩa ndarĩ na ũru twana no tũrathoma haya no iko ndũnaiga day 1 waikara day 2 ndũrakĩgũra shopping ĩrĩa wagĩũkĩte nayo mũti akĩmĩrĩa day 3 shopping day agĩthira day 4 rĩ ũkaigua na atĩrĩ tondũ nĩ ũikĩrĩire mũno gũkũ ũrĩa maitũguo nĩ nenda gũthiĩ wĩra rĩu Wanjiru to no ikari goko guo muno ri no me tora fatara guthie kuruta bebe ukendida musigirire githambi indo iyo ni day 4 no na day 7 no kinyo korwo ugite niki ureka ku day 7 ni thina tondu thina uri umagira ni atiriri thogu agukore na muthuri Nairobi atumia ngeitura atumia acio ti ega tunio macanuraga mamu wanyu kwa uko ni kuingatwo ingatitwo ina nduroiga turia ndona ngui waku ri ndamuthimira ri ndaronekana tienya ona thina ukorwo wetiriri ino atumia acio ukorwo atiriri mamu wa mwiritu mutambo netamburitwo muno kuria ati mwana mwiritu wake ni ahikire acoke onekana ku wiki gicambio kire korwo gwitura ma kingatirwo ni muru no ngronire nyina Njeri gitwitira guku mangai orokehetia mamu wanyu akwena namba ya muthuri waku ahura ndiroywo woria muthuri no ngewira na ngewira day 7 ri ni ukurio niki ureka guku ana ikatagwo agwira oguo no mathina mareu makoragwo ino ikura toigane once at least ora rimwe no ko ni gucera ki weekend no reke muthuri metare kura wora no niki tondu ungikora wona muthuri ndaratindania nawe thiku ya mbere yake ri ya gatatu menye mundu ucio ndakwendete muthuri mugi na muthuri utangihota kwĩikaria muthuri utangihota kwĩrugira utangihota kuhura nguo bathi no tau ni muthuri angĩthii gwĩciria ni ona ndioi ni kana nyobokire njikaraga rĩara-inĩ turie tiriri mutumia ri agirwo kuhe rutha athii kothi kucigana by the way tondu menyere ho uigwa baba oria mukaiyirwo ri handu hau ni haritu mutumia agirwo kuhe thi kucigana mutumia ni agirwo guthi gucera kwao ahika aige macera mahithani na thuri we no he waku ahika ndangithie oro ingi mutumia gucera kwao ri maybe no ngata Sunday athie kiroko hwaini macoke acoka hwaini kana at least athie githie Saturday arare rimwe nona hiri rimwe ni ukurarira no atigire aruga atige cai na mocinde na atige irio hotpot ori hotpot nginya kwikira ni thina nona kwikira we sabu na stress moving from this to this urikani motore wa singo move kuma nginya haria no by the way muthumia ri nego no guthii ko ati onoko ni thiku igiri hoti hahuthu handu tutingi advocate muno tondu maisha ma mundu rume ni maritu no menyage makuwa na makuwa nginya house girl undu ucio ni ukundekirwo gatiba-ini mutumia ri uguo tiraithi ayagwo mweri umwe kwa mwaka mweri umwe kwa mwaka mutumia kana mweri umwe kwa mwaka baruthi niyo niki agathie kare mweri kwa mweri mugima ona muruti wa wira ni akeheo makiria mathiko 21 asa rutu gukiganira mwaka mugima ni 12 ndikuthate wone o mweri agirwo guthii thiku cigana ino ugire uguo mweri mutumia na muno thiku iria ungimuhe nyinga ingiri cioke na hadi December-ini hindi ya holiday kuma mweri 26 gacoka mweri 5 no ru menye holiday thia o holiday 25 ni kwanyu omenye ariganirwo ni kwao na atumia tumire ha uguo atumia meguthaagithuria 25 twina get together ya mutu ku ni nona brother yaku nigo magirwo gucera ku na atumia ao 25 ikoro ya gucera kwa kuria kwa mother in law andu ari bara ni hakoragwo hatiukaga wega
tondu mundu ni afiraga by the way kuri andu ingi manenda kuhitania mweri 25 of course mundu afiraga ni kwao kubataire guthio tikona kuhitania andu ingi muno mahitanagia ndira kuinuka gwitu na ninyinuke gwitu umenye mutumia gino kumenya riri ahikire watwikire indo ciake ciothe nuko na mutumia uhiki mundu mutumia mwiritu ni magara gino gitanda uri magara gino gitanda niki kore gutiri uraro gutiri ko umara gino indo ciothe arike kumagario ri akero rukuma umuthi kore gutiri uriri nikio mutumia 25 arafu ainuka mathaino ndagino kumenya haria rikoriri ucio no ya mutumia na uno atumia kimara tata mutumia waku ri 25 mwaguo ni kuinuka kwanyu gwitu ti kwao ai kwao kwao mweri cigana kwao ni April Easter Easter no gwitu okay thigo ciothe ni gwitu kwao ni haria ungumuneka ithaa ria kumeka live akire gwakwa baruthi kwanyu thigo ciothe nginya mweri 12 ni gwitu kone get together ya meka ya cousins ndura garagago ndura ni kone ria mara gwika kiria cousins kiria neke kora baruthi ona ungigathi kwa mutumia igo ni ararara ondu kana ara hau itura-ini ti wega uko ana ta arara kwao number 2 father inu angiga ukomba tia kumukombera thi uracie ndukamukombere koguo father inu angigukomba angire mwa kwira uracie angigukomba ndukana mwitie by the father inu ne fatie gukomba ni afatie na ru uyu we ukomba ri citware cimburi itathuri rĩrĩa kona 50,000 utware cigana no ciandĩkwo harĩa kabuku-inĩ thiĩ ndundu ciandĩkwo harĩa tondũ icio nĩ njũranago no ta rĩu kĩrandũra batha-inĩ arabu reke ngwĩre nona nĩkĩo ona nginya athuri nona makĩendia mũirĩtu nĩ marĩraga ĩni nĩ kuona mama ũrĩa nyamarĩtie mũtumia wake ũguo nĩguo athiĩ mũirĩtu wake noguo wathiĩ kũmũnyamaria wathi kumuhurithagia nguo kumuthambithagia kumukiragia tene riu nikora athuri cio makirehe thina no githio ni Elize Mwaniki ndaitheka ekora kuria thika watha wakwa muno ucio ni gutuigira wabici mundu gwitwo Anjogu kana Ann Chris cio no muririkane Regina David yuga ni muoka muno ona akorwo ndire muhiku Anastasia Kiamari ekugithi mena Gladys McCormick alizana rumoro wao nda kuigua jina ndio to Virginia Nyashehe kuma kule US nakusalimia sana kogwa ni jogu ni confirm ni wega kuligana na uria thekari no iga tururi aramaanisha 25 kwa muthuri yes thigũkũ ciothe 25 thigũkũ ciothe kwa muthuri thigũkũ ciothe kwa mutumia ri bathi ni bataire gwikara ati mutumia gakwira ati ntucere gwitu noguo ni gwikara ati mutumia gekara gakwira ntucere gwitu aca kwao muthi mwacere aca kwao actually in 2 years ago gucereterete rimwe ti uthire ukenda guceracera kundu kuria okay wow gwoka jenzi ne maraigwa number 2 ona mamu onete uka kire Nairobi muno oka ni nethi kuigiri ona keke na muthuri wa kuthikura kure gicagi yani okay anage kiria mamu anyu sanino mami mami no ke kero no kono kiria no wiki mami no wiki ni no kuhura Numenya ke mwana kia my son ke mwana kia mamu wao mami ona wiki gere no guka ikarange atiga muthe kure gicagi muthe tu agiro reu ndikwaria eno uthoni ndurangaraga guo no guo nao athonia mwana uria muthe guka kunina thikui kurara no na kurara ni hari umwage kama mucemanio na nekwenda kuona no na ru arafu reke ngwire uthi kindu bande no na ru mathe no akende tu kuona enda ukakora enda muciri utuku ora ukora ine ndagiukire ko no nginya rirara ega muciri utuku eni emwe muciri utuku no mamu wa mutumia ndagä no kå rara thikå igä no mami witå ona wiki igä arakora eni å me hau ndarona atumia erä manyendete å kä rå kä gata kä u å yå wakwa na mami niä atä kana å tä kä rä må tumia
waku akarareko mwanake waku wiki igiri nitukamenya twakinya mutumia okay kana witikirie mutumia waku ararekwo your son wiki igiri kurigana na uria tumite gicagiri tutire gicagiri ndigetikira no na riu twakinya ekto mutwaritha istu haha reke mami ambe ukange we tie kugarura riboti reke mami ambe ukange gwakwa riu no tugaga atiriri uhoro wigie maisha ma thiku ici na maisha ma tene ni kwagire na utofauti tondu gicagi kwari na space kinya kundu gwa guikarwo umuthi uyu ri aciari aingi maroka guikara in the first place kwanja tauri kitwe kia kanyumba ka 1 bedroom kana 2 bedroom kuri muciari arakoma gitei ona ndaraigua thoni kwanja muthira mukihita hita na ku na no akona ndaini hinya ya kuinuka ikinya bafu yabu riu thina wa aciari na aciari anake ri tuturoiga moke maikari no yoka kuona rais mutumia waku nigituaga mamwanya gutarira mukiria mucii hau no thida oya muciari wa mwanake oka kwambia guthimira na mutumia waku he handu na ndakwiraga he handu arabu umenye aciari ucio mambie gutara mundu wagia kanyamu to monaga nikio kiratuma tuturega gutumirwo kindu waje menya muciari ungia kumutumira kanyamu utana ukihika ni ndio tumaga I mean utana hika no na hika ni reduce ukikewe ni enda gucera oka kurora niki wa reduce gutumaga mbeca uri watumaga no nginya wahikania ndogatwara mutumia waku gicagi matingihotana othe ni oki mamu wanyu akore baba wanyu nake mutumia waku agukora matingihotana nikio maturaga bara mathainro na ndote matingihotana mathire makaiguithania mutire othe kire guka maroka no mone ya protect kire giake ai ndegithe atiriri it is a true story ngagura TV ngausi sister yakwa ndausi sister yakwa ri ndoka hwaini ri ndakora cira tondu ri sister yakwa ri ni aigire mahiga ma remote na hori TV na kamutumia yakwa ni ajethe sister yaku ri ni kaze riu hindi imwe ndainuka tene ri ndakora makirana atiriri ni brother yakwa na ni umenye na muthuri wakwa haro ndere huthu no menya riu ri uyu ni brother yake ri atwikire brother mbere na mutumia okite actually ke godo re fani no na sister yaku tira ithi maiguthe na mutumia waku sio rahisi look at those people tira ithi ngumu no hau turahari na kafara ndakora atiriri nikio menda guikara na kumona na gege gicagi atia ko doubt na ni mari uirano ai kora thaka no na kinya ndo toriga mathie gicagi moro divai ukora sita yako taburukitie maguru to ni mutumia kuraruga na nenda kuruta watho akwa ni nyumo raruga ndio kuruta sita yako na kuruta mutumia waku baithe to divai uko na icio nyingi ni uthitwo thigo koi muno ndo tuika atiriri ndathi konyu ni hinyagiririo muno andu nyu matiendaga kuruga moiga ati ndi aruga wega nigetha nduge na mahinyagiririo muno no wega handu murore muno haka kwainukwo tiga kureka no riu ri hoto hahuthu na ina ri tuheaga neema maundu maria moneka maundu maria meciri maritu no tukura kana atumia twamba twamuiguira tukona kana turi muheaga mugeka no ndiamenya mwitiga mwabanga wira atia tondu ona kweheria gucaria nginya toothbrush ungeheri aru ni menyaga ndaga magwo ingeheri haria koragwo unegenaga na ndatumire ni ndigubangura ni ndigubangura kwanja muno ikina coke okore uko korada na heke hewa thuri tutaheirwo tutiendete gucaria kindu muno kabothi utakiri ukira gwicaria muno uguo he Grace sasa mambo kuhingwo kenete ere ndo ngai twi kundu gwitagwo makutano ma Sagana no tirwo ati Sagana makutano ma Sagana tondu waima Sagana waima makutano ha ni kindu ndagika 5 gukinya haha na twi kundu kuretwo turaheta Sagana Success Gardens no undu uria fane ni ati ungiumira ha Rami tondu kuma ha guthira mine ni ndagika 2 guthie Sagana
I think it's about 5 minutes or so. Na guthii makutano is about 5 minutes. Koguo twi gatagati-ini. Na hena kamugunda keha mundu gwitwo Ann Chris. Na Regina ha ngwenda wicirie muno. Ha ngwenda uharore na ritho riatha. Na actually no wega ngwire. Ndanacemania tumigunda tuingi muno. No gaka ni kanoru. Gaka no ngikarora tu ikarite thi uguo ri. Uroko handite kena rotuba. Ni andu ingi muno manenda kuigithia gatiri gikuyu-ini makaga kamweke. Na nikio turamwetheire handu ngita mucii kwanyu. turagwetheire kwanyu. Nona tahu hanyu nja niho turi riu. Ria twende ikamba-ini maiga ni ikamba-ini. Andu kazobe batharogo ndurenda kugitiga ikamba-ini riu guku na andu marigwo na titha ici ikamba-ini kuihuire gikuyu ino ikamba na ri gucina uri hokokire rege ngwire kune kugitiga kundu kuu no riu ri ni undu wa kiria ri ni undu wa request yao ri sasa kumwaragia mundu na ku iguku ri producer tatapani mone turari uhoro waki ni kundu kuhande taruo ni bena bebe gukora koretwo kwagethwo bebe turakwendeleta hau hanyu nja hau nona hanyu gicagi hau nja no riu gicagi gia guku ni kiega tondu gicagi gia guku ri mira ndeka igire uthi highway-ini hati hari uragie baruthi hena barabara ya rami hakuhi tiga na bara ya rami turari uhoro wa highway gutiri highway kamufuteti gutiri turari uhoro wa dual carriage barabara yumete Nairobi igathi iria itagwo Nairobi Marwa Road iri thiite ikahitukira Karati na igathie Nyeri na undu uria urangenia na nironania okay good Nicole kathe gwicire ni urerorera ukona haya ugira hena jirani hena nyumba ironeka haya buru uko ni kwa jirani uko ni kwa jirani gwe Githii gwe Githii very good gwe Githii haya hale hena jirani ndimenya ni ndu cia handite haria hena jirani wi haria hena jirani wi haria hena jirani wi haha ona tiga tutaikarite undu ati marona andu acio metoka hatakana kukahetũkana mami wao ri ona ngari yahetũka that is ngari yahetũka twi haha uyu handite mbembe uria handite mbembe uria handite nyanya haria mbere handitwo nyanya hindi oke tugekira show haria nigetha mone handu handitwo nyanya ndie ka network no yure tungithie haria tondu tungithie uguo tuthie yani tuko site yes tuthie tondu ni wega menye atiriri uroi kuigithia rimwe na rimwe ni twenda wika tu diversifyaga na tha icio kurehete handu no wake mucio waku guikara no urime na ti tuburo ti tuingi arabu ni murandigithia atiriri kamuratwendera atia tondu ndiona andu makioya tutu twiri na ni wega guteithia ngwire na murata wakwa Faith thengio tu nake ni aroire twiri na Faith history gaku etuburo ti twiri na ndia mwana twahana nake turarangiria nake tondu handu hothe ndamwende ituburo ti aya tutu twiri na ndirakimwira haha ri nona mundu uruta wira Nairobi ha ni handu angi ukake kamucie gake ga guikara akainukaga ho na haha ri ekurima o agikaraga nona mundu wina gakari na aruta wira Nairobi ni okiake haha Lucio uyu uraigua ndakwira wathika ri he mugunda rega kugura haha kienda Lucio wathika ni nie momorehi hindi ona niguo ndamenyecaga na wega tu ndiokite wiagurire yo kaika koguo Lucio urona akiandika haha ri ena mugunda munene muno haha Sagana na Lucio ararima nginya nguku reke kwire nguku cia nduera ararima nguku cia matumbi kundu guku ndina nginya cia nyama koguo we sawa riu ni wega njiri andu atia matwirira haha ri hena murimi wi haha mbere wa nyanya hope network ndikura nigetha tumuonie murimi wi haha wa nyanya wi haha next wala handite mbembe ndikanegere getagwo Gatumani no mundu okakora mbembe ciake na mundu enda mabu ri to etagie mabu tugithiaga na mbere no etie mabu ini no etie mabu o tugithiaga na mbere ndeci no tumugwetere bei kuruku cash dia ngiri magana matandatu ma 650,000 kuri murihi wa mweri umwe cash irarihwo na 1 month yes inclusive of title deed yes yes na installment ya mieri 3 700
700 ngiri magana mũgwanja installment ya mĩeri 3 ũrĩhe na mĩeri 3 wĩka deposit ya ngiri magana merĩ icio balance ũkĩrĩ na mĩeri 3 na to ũcio tũgacoka tũkarora tũkona kwĩ mũndũ ũngĩenda kũrĩha na installment no ndangĩhota kũrĩkia na mĩeri 3 tũrona ona kĩreke tũmũririkane tũramwĩra atĩrĩrĩ ndarĩhe na mĩeri 6 arĩhe 750 bas tũtire mũhũra faini nene ũkanini tu gakũmũiguĩra tha na kĩrĩkia akata onete mbeca na maitho that is it yes actually akĩrĩ ndũruta deposit yũke wambie kũhanda irio kaigua twĩna thĩna nawe weruta deposit ũkũhanda irio na rĩu se ti ũru kuongerera haha rĩu se nĩ mũigithia wakwa na niĩ twanyitana nawe nĩ wendi kũrekagia mũndũ wothe wĩigithagia nani ndamũnyita ũguo ndirekagia ndĩmũrũragia kũrĩa guothe ndĩrenda rĩu koguo namba nĩ 0798008008 0798008008 kana 0727 00 00 44 44 55 55 yes good 0727 00 44 55 very good mũtikamake na ainaina bata nĩ mũratũigua nĩ mũrona mũgũnda no nginya tũkinye nyanya-inĩ yes ithiĩte gũthiĩ nyanya ciambatĩrĩte kandũ me mũgũnda very good no this is wheat ĩno nĩ wheat kana nĩ sorghum nĩ sorghum gũkũ gũtikĩndũ ũtangĩhanda na ndĩrona nginya kwĩna thara andũ arĩa mendaga kũrĩithia ng'ombe no ũrĩithie no ũhande thara mũingĩ mũno kũu gũkũ no ũrĩithie ng'ombe bas twakũrehe nginya harĩa irĩ tondũ arĩa mararĩma rĩ tũkarĩa rĩu haĩ karaha nguoni nĩgetha ĩtige kura rĩ let me show you karĩro harĩa nĩgetha ĩtige kura reke nguoni ũrĩa ngũmĩka haya very good one gũcoka no sorry bas rĩu mũndũ ũgwĩtwo Regina na Nicole Andiogu Lucy Gladys mũndũ ũgwĩtwo Eliza ũngĩrora thutha itũ nĩ ũkuona kwĩna nyanya cihandĩtwo wega mũno makĩria yes angalia vizuri hapo nĩ ũgũciona wega ona nginya ũngĩona handũ he ngui menya harĩ njirani na ngui ĩrahĩtũka harĩa thutha acio nĩ majirani acio nĩ magĩkĩra hau nĩ majirani rĩu rĩu andũ a Ngai tũrendia kũndũ gũkũ mburoti ici ti nyingĩ ithuĩ noguo twakĩrania mũgũnda ũthiũrũrũkĩte ũguo tũrendia cash 650 ũrĩhe na mĩeri igana mweri ũmwe mũndũ wa cash ũrĩhe na mweri ũmwe 350 tũkorwo tũheranĩtwo nake mũndũ wa installment wa mĩeri 3 yes shilingi 700 mambo kofiti unaitwa Karis safi good tumarĩrĩ mũndũ wa installment ya mĩeri 3 ararĩha 700 nake mũndũ wa installment ya mĩeri 6 nĩ shilingi 750 koguo ikorwo nĩ ũtanyaga kana wĩciragia kũgũra gĩkũyũ-inĩ kana wĩciragia kũgũra handũ ũngĩaka mũciĩ na nĩ ũrarĩma in fact ũngĩoya cia igĩrĩ ũkũrĩma na wake koguo ima harĩa ũriumaga ũrĩũka na andũ mamenye thikũ ici mĩciĩ nĩ ĩracokeka komborithio no kũndũ ikara gũkũ ni na mbeca mũno tarĩngũria rĩ ũngĩũka wake mũciĩ ũrĩa ũgoka kũthamĩra gũka Kenya rĩ akĩrĩ ũtigwetha mũndũ wa gũkombora na nĩ maronekana maronekana ũgũtiga waka tũgwethere mũikari aikari matiraga nĩgetha rĩrĩ nyũmba at least ndĩkahe gũkĩguma ĩtigwo na mũndũ na atigwo akĩrĩma ha
o hau nigetha onawe woka ugaikaraga ukirimaga hau akora ekite ati akurimeire wega that is it agacokareria wega ugoka guikara ri urakora riu handu hega handu hathondeke koguo ano mbura ti thatu yes no wanginya ithatu ona kana inya that is it so ikorwo ni ureciria kuigithia Kenya na ni weciragia kuigithia Gikuyu-ini na nduri wona handu ungiigithia ukacagana mundu witu ukamakutano andu aria moe makutano hari hendagio mucere wahetoka hari hendagio mucere barabara hau mbere uraingira ndagika ici kuma highway-ini na ndanagura migunda na ruce niyo ona tugithia hake no haha ruce ungihona ungiuria ucio kana ucokeria mbia ciaku gura kuringana na uguo twaingira ri na ukahakitwo micii ya mahiga hakitwo muno yes nĩ rĩega nginya mĩbariti ũkona kũndũ kũrĩa nginya kũrĩa that is it ũngĩrora kũrĩa nĩ ũkuona na nĩ bahunde na nĩ mũndũ agĩte ka ngoroba rĩu rĩ thutha witũ andũ a Ngai rĩ ici nĩ nyanya ngĩikia ritho thutha witũ nĩ kuona nyanya nĩkĩo twakũrehe hakuhĩ nĩtĩramenya kwĩna andũ mũgũnda ndikwenda mone tũkĩoya no rĩu kamenya tũndĩrorete na thutha rĩ nĩ ithuĩ rorete ti nyanya nĩ ithuĩ rorete ti nyanya ũguo ngĩrora thutha nĩ ũkuona nyanya wega na ndĩrenda rĩrĩ ndĩrenda mbura ĩyo yehere nĩgetha mahote kuona nyanya icio wega nyone kana nĩkũhota kwehera acha tuone good ndio ndio gũcoka wega sasa itarudi vizuri very good na God food engineer utigathaka nani ko nĩ ngwĩciria kura atĩ nĩ tondũ nĩ ndathomeire engineering nĩ ũndũ wa change of network rĩ rĩu he handũ ngwĩciria yatera network gatagati rĩu haha yatucokie wega piu yes nĩ thomeire maũndũ maingĩ nĩ harĩ itenda ũtinda ngĩonia andũ ni ora nginya ngitara ateti makarigwo ati ndega kurugama niki oria tiri ona political analyst matakirugamaga by the way matura mataraga ateti me ideas iyo karigwo yaga kurugama uthio ciheane bunge niki na mareka nginya riri nginya kiria ne mareka nginya proposals ya thirikari na bills exactly gukire mundu iguaga na point ukarigwo atiri ni turenda marugame no point ikora uriga we no uraragia riu andu Ngai ri ni marona nyanya riu ici ona hapa nyuma kabisa ungirora andu ayo othe meria no ri o mundu he kiria handite kuri handite mbembe kuri handite nyumba ici aya ona ni ndigũcionete tũzumĩra rĩu nĩ kuonekana wega rĩu ũngĩzumu cironekana wega mũno na nĩ gũcoka monie sorghum ĩno ĩha next ndikuonete ici yes majirani mangĩ haha naona nginya ĩrĩa tihithĩtwo ĩrĩa hena ĩna mabati ma red ma blue hena ici na andũ mendete mabati ma blue na kagirini nĩ kararĩa mũno na nginya harĩa tuma ma blue agene mũko nĩ gũkobania twetagia purani tenie ndienda gutinda ngire hamu ndehe purani ndeithia na purani yaku agithio ni Sami Chef nimesalimika nĩ gũtwara handũ na haha gĩtengera harĩa Kajiado akurugire gakuku woi nĩ njũĩ nĩ wendete gakuku gakĩrĩa getagwo atĩa wet fry jambe ĩno nĩ ndugi nĩ ndugi ĩno nĩ sorghum ĩno ũronio nĩ producer thaa ici ĩyo nĩ sorghum ũyũ arĩmĩte sorghum gũkũ arĩmĩtwo mbembe thutha witũ nĩ nyanya kũrĩ marĩmĩte indo ingĩ kũrĩ marĩmĩte nginya na tĩri ũtikĩrwo tagĩkũra nginya waru ona maga mũno kwa you can plant anything angĩkorwo nĩ kũrakũra nyanya rĩ nĩkĩo ũtangĩhanda gũkũ gũkũ ũkĩhande mboco ũhande kĩ nĩ gĩgũkũra koguo andũ a Ngai tũraria ũhoro wa ndagĩka igĩrĩ kuma highway ĩrĩa yumĩte Nairobi ĩgathio Nyĩrĩ na nĩ yatwĩrwo Nduo Carriage waima highway-inĩ ũgoka ndagĩka igĩrĩ so is a walking distance you can walk it's a walking distance number 2 we wĩciragia kũgũra mũgũnda ta ũrĩa wĩna hau hanyu na ndũrĩ Kenya I want you to buy here coke njokerie ngatho arĩa othe metĩtie mabu kiumia kĩu kuma tũima gũkũ Mande arĩa othe maragũrire kuma mũthenya ũcio wa Mande na arĩa metereire gũtwarwo site na njĩre andũ kamũgũnda gaka ti kanene no nĩ wĩrĩgio nĩ wenda gũtwarwo site please we are ũmũthĩ kaba ũrehwo rũciũ tondũ no gathire any time from now na nĩkĩo tũronire atĩrĩrĩ andũ a city gũkoragwo Wednesday na Saturday
haria mundu onekera ri itondu riu maundu ni maingi wacha pelekwa katuo yes any time from now no tuhure ngengere ati ni gwathira koguo na wambe gutie kindu kigeta gwita mugunda success garden sagana tondu riri success ri ni mundu wothe ura succeed koguo waigirira deposit gaka ndukare mone kuriha akiro hotani ni muhotani waigirira deposit gaka ndukare mone kuriha deposit no shiringi 200,000 deposit 200,000 mundu wa cash urariha na mweri umwe 650 mundu wa installment ya mieri 3 akariha 700,000 mundu wa mieri 6 to no ko hi mionere yaku ya mbeca tito wa cash twakuhe mieri 6 urihe 750 no inyuothe urari serve na shiringi 200,000 aya undu cio ngiguga ni undu wa mundu hihi ungikorwa toy horo wigie locality ya kundu guku ni environmental friendly in terms of climate na nikio igwane kuri magwata rungiuma haho thina hakena ni ukora andu marimite mucere actually tu kwena irrigation ira nene muno thina buri wa Kenya uraige mucere kwa ni ukufururi ora munaja wa fururi that is it undu cio ngi wega wa farafara eno ri ona hale makutano niyo inyithanagia tauni iria nene inyithanagia tauni ya mundu umete Embu mundu era guthie Nyeri mundu era guthie Nyeri na Nyuki mundu era guthie Meru Nyeri na Nyuki mundu era guthie Embu haya mundu era guthie Kirugoya haya mundu era guthie Thika ona kama Nairobi makutano na muthiri ukoyo ri we haha ri nugo nyithanagia andu othe let me tell you thiriingi andu ni maragora kundu guku tondu kwina raithi na ni gukuhi na bara na kwina motungata mothe maria matumaga mundu agore tondu kwina ugitiri kwina neighbors kwina mathibitari kwina ati mundu angigwa ni kuma kure Kimende ona ningiriera ni taru andu ana gukurwo ngo ihinda riri ni hindi maigu mahinyiririo muno taru ndari riri ira ndari kundu ito banana kegwire utiahutika kuraga nda wi wike ti mundu urakuraga nda ugekora ni ugandire urekira sai kombe-ini nona kuma haha wekira kuoya sai ni mwehu ne hore kundu ku kogo mundu ngira guthamiria muciari wake if you would like to give to your parents handu hega handu at least tondu menye tenere aciari mahota gwikana ukurugongo na makahota kumiria hehoyo no ni undu wa uria kindu gigwitwo mirire ya cenjirie ri no twara irio no na ginya mbebe ni cia cenjirie tene twahandaga no na gatumani tene gekaga wega muno na gakorwo kena mutu mwega muno no tha ici ri urigwo kwi mbebe rokire taru ni uriga twahanda 614 na kwa ngai ukite ngai retu atia na kwa ngira ngai twahandaga riri twahandaga 614 hena gatumani ka mili 3 gatumani ka ginya mili na na dike gituma mbebe hithanyo na kiria na namba kurigana riri na kimera tondu rira ri thia gicigia urakora mbura ni racererwo no geka igakorwo temithitio ihinda riu no amene chemical no ne matondu riri 614 ri yagethagwo mweri wa 3 na yahathagwo January ya kuma January 14 nacio ikagethwo mweri wa 3 ekorwo meri 3 yes riu no na riu undu ucio gatuma riri ni undu wa uria the climate change nirona aikorwo kwi undu thi irang'eng'ana naguo ni climate change na aikorwo kwi mbeca thi irahuthira ni horo ya climate because omenye ozone layer reto ba mara hege rugeta ozone layer rero raigwo kwena haro ici ci kuri cia nuclear mathia magathukia ozone layer rero kwena industry nyingi cia ruta ndogo ri nikio raigwa nginya thirikari irateng'era ni horo wigie andu matecoka kuruga na makara andu marugage na thitima kana gasi umethige gathukia ozone layer ri nayo affectaga uhoro wigie climate atiriera kana mbura yo nukurira haha wakora mbura ya cererwo kana wakora mbura yo katene ya tugutithia ri tithia kwa hinda bebere gathuka ikaya kuruta kindu so uguo noguo irio iria mundu araria ri gwere uhoro wa cerire mena ukurugongo ana gukimende gukwe especially mena ri heo andu acio maraboco mathamirio guku tondu hindi o tukirerwo ri gutiari kuruta riu ona mirire ri ni mohota kuria irio iria cia kuhe muno no no rwa mbegu gucenji no rwa chemical ria ri wakora atiriri nikio rigwa kuna irio cia GMO tingi nicio icio irio cirakora meri 3 urakora kindu kirahandwo very fast nikiumira riu koguo ri wakora mirire yo ri
tiere baro twarerio nayo tene ni cenjeti ko wakora muciari kuri ri ni ambie guthinika tene na riu ri ungitara hathara ya mbeca cia thibitari ri tukio kugura ha simulete hapa riu ri ukuru wake riri ha andu mendaga gwakira andu aria akuru aciari ao tariu miena iria yake na ngobu ri patimo ni iria heo muno tondu kundu ku gutura kuraga na nikio gutagaga irio na ringi woima nja wa bururi na ni uraigua muciari waku ni ukwenda kumwakira handu kariera ke friendly Nona sagana. And then we are talking of 2 minutes from highway. 2 minutes. Mundu wa Ngai mamu anyu arakiumira maguru. Muthia hani hairia. Araimira maguru. Hena nduka. Ona ni handu uraigua ni matatu bara. Ukaigira. Ukaginya gwaku. Na of course hena movement to majirani ni maingi. Koguo hena movement ine na muno makiria. Kwa hiyo ni kwenda kuigithia haha. Uka inbox yako kana ya Mr. Kahura. Uke witie maafu na ni kumaka tondu handu haha ndigwiciria no hanine wiki igire hathari hathiru. So 0798 008 008 0798 008 008 akanahure akahura nayo 0727 00 4455 namba icio woka inbox ni ithuo gukora ti secretary ithuo twenda kundiru na inywe direct nitha kuri gothe mugenda kuria ni ithuo muroria akorwo kwenda kurehwo site rucio just call us akorwo kwenda kurehwo Monday tutakuleta akorwo Tuesday we shall come here ithuĩ kiria tureka ni gukunengera kindu kiria tuire wiriragiria kiria wanona andu makienderio kiria wanona andu makigura kindu giguguteithia kindu ngiaka kindu ngirima ati ono ngiaga gwaka haha utige kazi ni yaku iria wendete muno mwire rimaga hau mundu ucio no wamuteithia mundu ucio muteithĩtie muno na tu nĩ kuri ingianyu mekite uguo ona ngiuka wake muciu ige tata wanyu guku kana mama wanyu aikarage guku akuroragire that is it avure ogwa no ugure mama ucio wanyu ule wakurite ena connection iri ndakuri connection omurathi unduragira muciu wakwa ri he mama wa gwitagia CV akwira nikugwethera wira ndejoire na ngania nona mama ucio tu ni aharire ru murehe guku murehe ikarage guku akakuroragire akuroragire ona we CV de hotara gukorwo ati no kugwethera wira no onire no murehage kwanja that is it mwike kindu mucio wa mweri exactly very good koguo rikire gwika na mbere umenye ithuĩ hakinya ni thaito tutire turugano tiza DNA ni njui ni muhetwo turugano muno ithuĩ tutikuheaga turugano na ni uĩ twambiri gukwenderia migundari and we don't give you stories andu arĩa moĩ tukiendia faranja na kuria kungi matu gutire mundu tari wanengerwo title deed yake so murathimwo muno makiria uhoro togo kundia Tagesiko to gudia no ginya ugunyite you have to own Sagana you have no choice by fire by force Sagana no ginya omegwatire na nikio tutaramĩendia ginya goro ni tu no tuhota kwendia goro makiria no mundu wa cash ari hena mweri umwe 650 aigire deposit ya meri installment tukamigania na maita meri tu ni twiko mundu ungihota kuriha mugunda na mieri 3 na rabatara 6 no he ungiungire mundu kugura na mieri 3 ari hena 6 nikio wa mieri 3 kamuhe 700 ariha mieri 3 we 6 tukamuhe 750 akirikia mieri 6 na igire deposit ya shiringi 200 na kiurio giothe mundu angienda kuria namba icio 0798 008 kana 0727 004455 ni atorie riu ithui kuri mundu ga hehe riu no ndina kaguoya tondu ri farothi no meme ku mena kahura riu ndarigwa atiri ndaura thimu yone se aca ni thura hurira namba icio tiona kundu kuu ri ndiona ta kwina thitima atana gicionania kundu kuu ri ni wona ndagora mugunda wakwa ri ngamenya ati no wakwa thutha miaka iri ngicoka riu ciuri icio turirigire you are the custodian ya property yaku kiurio giothe aiko ni kwenda mbica aiko ni kwenda videos we have everything with us so please twaririo riu nigetha maundu macio makome mega ithuĩ wendi witũ ni ũũ ni kindu kina title na thogora ucio twakwenderia ni inclusive of title deed there is no hidden charges ithuĩ tutiheanaga certificate tuheanaga title deed na nĩ wega andũ mamenye title cia ici iretwo certificate of title faruthi wake mutiheanaga certificate ndio ni yakwandĩkĩtwo certificate ciũria icio ndũrĩtio nĩ njũrĩtio no nĩ maũndũ macenjetie nĩ thirikari na wega nĩ atĩrĩrĩ
title printer kwa thirikari. Yes. Na title ni ikagirwo search. Koguo tukunengira weka search. We verify that land belongs to you. Tondu ithuĩ rũrĩa twĩkaga nĩ ensuring that you become the legal owner. Yes. So full ownership. Ti wĩkara ta mũndũ wĩkarĩte ũguo ena heho atekũmenya kana mũgũnda nĩ wakati wake. Title deed, you become a full ownership. Nĩ kũrĩ andũ magũra mũgũnda ngenda igua guoya gwĩtia title. Ma director ũcio thomagĩra madamwĩtia title. Arabu rĩ nĩ ta favor. Actually right. Do you know right ĩmwe ya mũndũ arĩkia kũgũra mũgũnda na title? That is it. This story title. Exactly. Yes. That's you are right. Thomero director. Ma director ũcio athomeire nĩ nginya thia kũmũhũrĩa ngaigua guoya. Na nĩ warĩhire. Wacha bwana. Ndio kuna confidence. Yes. Mwana thikĩrĩria. Mũigĩre title yakwa haha. Kwa meza. Kuna gwĩkũ ndagĩria ceki. Mbia ciakwa ndikwa title macio manyu takataka. Ni gwĩra nda cianyuire kagera. Ndũkawake. Okay, no ngai tondu. Ake ngai nĩ arĩhagĩra andũ kũndũ kũingĩ. Ngai nĩ arĩhĩirie. God bless you so much. Tugokinyia hau. Ndeto ici tugũkũhe nginya kiumia gĩũku tondu ithuĩ mũgũnda ũyũ tũrenda by probably end of next week kana beginning of the other week tukorwo tweherete handũ haha tondu gaka nĩ kanyamũ karĩa gakoragwo ge kanini kega karĩa gatarabatara gũikara. So please taikara thĩ na wĩte andũ anyu mwĩciriai ũmere meciria ũrĩa ũkwĩgwatĩra gũkũ. Teka mathabu maku wega. Eka mathabu maku wega. Ona kwĩna project ĩngĩ handũ hangĩ please borũgamie igĩrĩra deposit. Eka mathabu mahaha. Thank me later. No ngĩkĩgua andũ me confidence gũgũtwara site. Yes. Ati ona wenda rũciũ kana mandi tutakuleta. Yes. Menye handũ ground. Yes. God bless you so much. Bisa. Bye bye.